Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro ũtukũ wa ũmũthĩ. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua kũrutĩra kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC mũkana ndĩkanahũthĩke gũthoga gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 gũkũ akiuga kĩama gĩake nĩ gĩkanyitithania mũingĩ no ti kũmahũrithania. We will go out of our way to make sure that the election and the people's choices for all seats, the election is peaceful, democratic, free and fair. Munini wa President Professor Kithure Kindiki kuga gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 gĩgakorwo kĩrĩ kĩa ũma nĩ waragania gũkũ akĩrutĩra mũkana ateti arĩa marĩ na itanya rĩa gũgacogera mũingĩ ũcũngĩrĩre ngũĩ. Makĩria ma thukuru 2,000 cia arutwo arĩa marĩ na mawathe ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ gũtigwo ũgwati-inĩ wa kũhingwo kũrũmĩrĩra gũcererwo gwa kĩgĩna kĩa mahũthĩro ma arutwo kuma kũrĩ thirikari nene. They're transitioning from adolescence to teenhood, and there's a lot that is happening. Their bodies are changing. They have a lot of thoughts that are being processed. Some of them na ataramu a ũgima wa meciria gũcakaya kuongerereka gwa ciĩko cia ciana kwĩruta muoyo magĩkuruhania ũndũ ũyũ na mĩrerere mĩũru, thĩna wa meciria, thenema o ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. O rĩngĩ na gĩtĩo kĩnene mũno gakũnyita ũgeni njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Wamũca. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ arutĩire mũkana andũ arĩa maramũrirwo kamĩtĩ-inĩ njerũ ya ithurano na mĩhaka IEBC matikanetĩkĩre kũhũthĩrwo nĩ thirikari gũthoga maumĩrĩra ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027, akiuga gwĩka ũguo gũgakorwo kũrĩ ũgwati mũnene harĩ thayũ wa bũrũri nĩ amu mũingĩ wa bũrũri ndũgetĩkĩria maumĩrĩra ta macio. Akĩaria rĩ mwena wa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a, Gachagua oho nĩ agĩire kĩene arĩa maramũkuruhania na mĩario ya gũcogera ngũĩ hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene, akiuga we ndarĩ na mũbango wothe wa gũgacogera ngũĩ, ĩndĩ nĩ kwaria araria ta mũtongoria wonete kabere na ũrĩa maũndũ mekagwo. Mwandĩki witũ Mwaũra wa Gunya nĩ ũratwambĩrĩria na riboti ĩno. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua na arũ nake manyitanĩire na etĩkia kanitha-inĩ wa Christ Joy Christian Church mwena wa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a mbere ya gũcoka gũtabania mũcemanio wa mũingĩ taũni-inĩ ya Gatanga kũrĩa arongoreirie kwendia kĩama gĩake kĩerũ kĩa DCP igũrũ rĩa gũũkĩrĩra thirikari ya President William Ruto nĩ gũkorwo yahĩngĩcire mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ. Nĩ hĩndĩ igongona rĩrĩ Gachagua arutĩire mũkana arĩa mamũrĩtwo kũmba kamĩtĩ njerũ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC kumana na gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo gũgathoga maumĩrĩra ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027, akĩmera ũndũ ũyũ ũgacũngĩrĩria marakara maingĩ kuma kũrĩ Akenya, ũndũ ũrĩa no ũcũngĩrĩrie nginya gũtuthũka kwa ngũĩ bũrũri-inĩ. History has shown when there is a contested election there can be violence. And it has happened. And we must refer to history. That's why I said we saw what happened in 2007. So please, IEBC, make sure you don't create a situation where we can have a recurrence of what happened in 2007. Because if it happens this time the way people are talking, it can be worse. Gachagua kuruhanĩtie President Ruto na mũbango wa gũkaia gĩthurano gĩũkĩte kumana na ũrĩa ũmbĩte kamĩtĩ ĩno ya IEBC, ũndũ ũrĩa augĩte ũgakorwo ũrĩ ũgwati mũnene kũrĩ ũgwati wa bũrũri kuona mũingĩ wa bũrũri nĩ ũnogete nĩ ũtongoria wake. Gũkũ ningĩ ateanĩirie mĩario ya arĩa maramũkuruhania na kũhunjia mĩario ya gũcogera ngũĩ bũrũri-inĩ. We want to ask the people of Kenya to remain peaceful. Tunataka watu wajiandikishe kura. Huyu Ruto tutamtoa kupitia njia ya kikatiba ya kupiga kura, na kura tuko nazo na zitakuwa mingi. Ile tunataka kuuliza ni kuwe na level playing field. IEBC pange kazi vizuri, waachie wa Kenya waende wapige kura, and there will be no problem.
Muthenya wa ira munini wa President Kithure Kindiki ararutĩire Gachagua mukana kumana na gucogera ngũĩ bũrũri-inĩ, akiuga thirikari ndĩkũmwĩtĩkĩria gũthoga thayũ wa bũrũri, ũndũ ũrĩa Gachagua cianĩirie akĩmũria mbere arongorerie kũng'ethanĩra na ngũĩ iria ikoretwo igĩtuthũrwo nĩ thirikari makĩria mĩcemanio-inĩ yake ya mũingĩ. Mr. Yesa, wewe, I want to remind you that when the Gen Zs were killed, you are the Minister for Interior. You supervised, you directed and executed the killing of young people. You have Gen Z blood in your hands. So when you say that there cannot be violence in this country, you are speaking from both ends of your mouth. Because wewe mwenyewe ndio ulifanya hiyo. Igũrũ rĩo Gachagua nĩorĩtie president na thirikari yake gũtacũkĩria makinya ma kĩwatho arĩa othe makoretwo magĩtuthũra ngũĩ mĩcemanio-inĩ yake ya mũingĩ, angĩkorwo marĩ na ũma wa kũng'ethanĩra na ũhagũku wothe wa ũgitĩri mũgarũ na mĩario ya maheni ĩrĩa mũingĩ wamenyerire. Can you order wale watu walitupiga Limuru wakamatwe wapelekwe kotini? Can you give instructions wale watu walituumiza Mweki ndani ya kanisa wapelekwe kotini? Can you say huyo leader of the criminal gang alivamia Reverend Dorcas pale Kamukoji ground na wahuni wake wakamfukuza na kuketi kiti ya mhubiri, hawajashikwa? Hĩndĩ icera rĩrĩ Gachagua nĩarongoreirie kũhũrĩra ndebe kĩama gĩkĩ kĩerũ kĩa DCP, agĩkĩgwetete mwambĩrĩrio mwerũ wa ũteti wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, gũkũ akĩũria mũingĩ gwĩthemana na ciama nini iria ikũrugũrio gĩtarũ-inĩ gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Rĩngĩ yuraga kĩaga, rĩngĩ yuraga ĩkagada, tũtigathiĩ ũhiki na ngari yao, rĩu tuĩ na ngari itũ njega, magũrũ nĩ wanga, injini ĩraita maĩ, ĩracina mũhu, rĩu mũingĩre tũthiĩ kũrĩa Ngai witũ endaga. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya. Ogaire-inĩ ũkau munini wa President Professor Kithure Kindiki nĩerĩire a Kenya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 gĩgakorwo kĩrĩ kĩa ũma, kĩhoto na waragania. Kindiki aheanĩte kĩĩranĩro gĩkĩ kĩrĩ mũkana kũrĩ ateti arĩa maracogera Kenya, akiuga ũndũ ta ũyũ no ũcũngĩrĩre njũkanĩrĩro cia thutha wa gĩthurano, gũkũ ningĩ akiuga thirikari nĩ ĩhandĩte wega kũng'ethanĩra na ateti a mũthemba ta ũyũ. Mwaura wa Ndung'u na riboti ĩno. Thutha wa ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua kũgĩa na gĩikaro kĩa mwanya na mũtabanio ũmwe wa nenda-inĩ, kũrĩa ahithũririe nganja ciake gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 kĩngĩaga waragania. Munini wa President Kithure Kindiki na mbũtũ ya atongoria arĩa manyitaga thirikari mbaru magongona-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Busia na Kiambu moire mweke ũyũ gũkũmithia Gachagua ũrĩa maugĩte arahuha mĩrũri ya ngũĩ na he bata ekanyire. Some of the leaders of this country are busy putting the country on a campaign mode. Biblia inasema kuna kila jambo iko na majira yake. Nimesikia viongozi wengine wakisema ya kwamba sijui kutakuwa na nini uko mbele to 2027, ati tena Kenya itakuwa na machafuko ya kisiasa. Kuna watu wanatabiri vita. Na bunge gĩetagĩrĩra kũgereka kabira mũikari gĩtĩ wa IBC Erastus Ethekon na makomishona atandatũ wa IBC. Kindiki arĩte ya Kenya matikae gũtangĩka ngoro mu thirikari nĩ harĩirie gũtigĩrĩra gĩthurano gĩtinogomio. Nataka niwahakikishie wananchi wote wa Kenya kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya Rais William Ruto ya kwamba uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 utakuwa wa huru na haki. As government, we will go out of our way to make sure that the election and the people's choices for all seats, the election is peaceful, democratic, free and fair, because that is what the Constitution demands of us. Atongoria arĩa manyitanĩire na Kindiki Teso North County ya Busia mendekithĩtie tabarĩra cia thirikari itige gũthutũkanĩrio icigo imwe. Vyama inabuniwa, ingine inaitwa sujui District Commissioners Party, sujui inaitwa sujui nini, atisikiza wananchi. Sisi
Nyinyi mnakubali kusikiza mambo ya shares? Ameanzisha chama ya kudivide community. Hiyo chama tunasema ishindwe. Mwena-ini wake Minister wa ugiteri wa thiini Kipchumba Murkomen ari kaunti-ini ya Trans Nzoia ugite Gachagua na atongoria angĩ arĩa marahurutĩra ũcogeri matire igũrũ wa watho. Unajua kuna watu wanatutisha, wanafikiria they are now above the law. Wanafikiria hawatashikwa, wanafikiria hawatafungwa. I am going to tell you, under our watch, this country is not going to condone anybody who wants to ban this nation. We are going to do everything under the sun to make sure that for this period we serve this nation, we must keep our country safe. Ndio tukipeana baton to another person, tunapeana a safe and secure country. Nakuo Gatundu South County-ini ya Kiambu ndũmĩrĩri cia gũkũmithia Gachagua ithire ona mbere gwakĩrĩrio gũkũ atongoria kuma gĩcigo gĩkĩ makĩagĩra kĩene kĩama kĩerũ kĩa DCP. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndũng'ũ. Mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro nĩ ahithũrĩtie ũrĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩkoretwo ĩkĩoya ngombo cia magendo cia mabilioni ma mbeca iria nĩ mũgarũ na watho. Ndindi augĩte mbeca ici cirakombwo na njĩra ya thiri kũhĩtũkĩra igoti rĩa maguta na rũhonge rwa mathako, na bũrũri wa Kenya ndũrĩ na ũhoti wa kũrĩha mbeca ici thĩinĩ wa mĩaka 7 ta ũrĩa ciagĩrĩire. Mwandĩki witũ Wambui wa Mwangi aratarĩria ndeto ĩno makĩria. Thikũ igĩrĩ tu kuma mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ahithũria atĩ ministry ya kĩgĩna nĩ yendekithĩtie gũcerehũra mbeca iria ciahetwo mathirĩ ma kahũa, cherry fund na cia bataraitha. Rĩu nĩ athiĩte na mbere na kũhithũria njama ya mbeca iria augĩte cikoretwo cigĩkombwo na njĩra ya thiri gũtakũrũmĩrĩrwo watho. Good morning. Ũmũthĩ Ndindi agĩũkĩrĩra thirikari nĩ kĩrĩa etĩte ngombo cihithanĩtio na marĩtwa maritũ ma gĩthũngũ iria augĩte irakombwo kũgerera igoti rĩa maguta na rũhonge rwa mathako. Tũrĩ atongoria twĩhũge mũno tũgĩtongoria bũrũri. Ngombo nĩ nyingĩ, no nĩ tũrambia tũndũ tũngĩ tũkwaramia ngombo cia bũrũri. Kũrĩa Zambia, president ũrĩa waingĩrire ekire audit akiona kwĩna thirĩ wa bũrũri ũrĩa wandĩkĩtwo mabuku-inĩ, no kwĩna ũngĩ mũingĩ mũno ũhithanĩtio. Bũrũri wa Kenya tũrorete hau, tondũ tũrakomba mbeca iria iroka budget, no tũgacoka tũgakomba kangĩ kando. Ndindi augĩte mathirĩ maya marakombwo na thiri igũrũ wa mathirĩ marĩa metĩkĩrĩtio nĩ budget, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ ũgwati kuona nĩ ũkũhinyĩrĩria a Kenya gũkorwo makĩongererwo magoti kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 7. Mũngĩkaigua gĩthũngũ kĩingĩ kĩanjia gũka mũno, ũkaigua kiugo kĩarĩkanio gĩa gĩthũngũ kĩritũ, ũgacunguza. Ta rĩu he kiugo gĩa gĩthũngũ kĩretwo securitization. Securitization nĩ ngombo irakombwo ikaga gwĩkĩrwo mabuku-inĩ ma thirikari. Mbeca iria tũrarĩhĩra maguta-inĩ ikoya igakombwo rũni, koguo mũndũ agakorwo toya igoti rĩu kahinda ka mĩaka 7 ĩrĩa yũkĩte. Tũtingĩteta ũhoro wa mathirĩ gũkorwo me maingĩ, na rĩu tũrahũthĩra mbeca iria tũngĩkaruta mĩaka 7 ũmũthĩ. Ĩyo tiyo prudent financial management. Ndindi akwaragia kanitha-inĩ wa ACK Wĩthaga mwena wa Kiharu igongona-inĩ rĩa kũngania mbeca cia mwako wa Wĩthaga Conference Center, kũrĩa atongoria matiganĩte magwĩkinyĩtie, amwe makĩoneka kũrora Ndindi Nyoro na ritho rĩnene nja wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kiharu. Ũyũ nĩ mũndũ tũramuonera 18, nĩ mũkũmũhoera, no mũkene angĩona gatĩ kanene. Gaka ga Kiharu rĩu nĩ kanini, tũrenda athiĩ na igũrũ itiguo. Akristiano makĩoneka gũkenerera na kũhũra rũhĩ rĩrĩa ũrĩa warĩ mũmbunge wa Mathioya Peter Kimari augire nĩ agũtũmĩtwo nĩ ũrĩa warĩ minister wa ũgitĩri bũrũri-inĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i, no Senator Veronica Maina ũrĩa wĩ mwena wa thirikari ethema kwaria ũteti na kũhinyĩrĩria ũrũmwe wa atongoria na ũthii wa na mbere. Murang'a County in 1978 niyo yakombithĩtie thirikari ya Kenya mbeca. Nĩ mũĩ history ĩyo? Tũkũhoya tũkĩruta wĩra ũyũ wa Ngai, county ĩno ya Murang'a ĩpositionwo back into its place of prosperity. Ikinya rĩrĩ rĩa mũmbunge wa Kiharu gũkorwo akiumbũrania ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũkomba ngombo itarĩ na kĩharĩro, arĩ kĩonereria atĩ nĩ eharĩirie gũkũnjĩra thirikari ĩno ngundi.
wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi. Riboti iyo yoria ngombo iragithie na mbere na kugumira bururi niyo gutunengereria mweke wa guthumura no ndugathie kuraya ndiracokereria na mangi.